Rũĩ-inĩ rũrĩa rũgayũkanĩtie itũra rĩa Mwiki na Njiru niho ndaraca ĩno yakĩtwo. Aikari makiuga rĩu ĩtuĩkĩte ũgwati kuona ndĩrĩ na cuma cia mĩena cia kũrigĩrĩria mitino ya ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie aikari a matura maya merĩ kururungana makienda ikinya rĩa ndaraca ĩno guthondekwo ritacukio na ihenya, makiuga nĩ makinyĩte muthia kumana na ũrĩa ikuu ikoretwo ikiongerereka rĩrĩa ngari ciate mwerekera na kuingira rũĩ-inĩ. Hii bridge imekuwa very dangerous, very hazardous, imeua watu wengi through juu iko hidden, haionekani kwa mali haionekani. So mtu kaa juu hapa hii barabara anakuja kama ameingia hapa. Ona mageonera imutreonera. Ndaraca ĩno yũragĩte andũ igana. Nĩ mũrenda gũkua rĩngĩ. Nĩ mũrenda gũthia maborecio muthenya. Mugo wa Maina ũrĩa nĩ mũtongoria wa Muingi mwena wa Kasarani atarĩirie thĩna ũyũ ũkoretwo kuo mĩaka na mĩaka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ahũthĩri a barabara ĩno gũthĩnĩka. Nĩ twakĩrwo ndaraca ũrĩa yagĩrĩire gwakwo ĩkĩrwo lanes nĩgetha andũ matigacoke gwĩka atĩa na twamahe thikũ cigana wiki cigana wiki igĩrĩ wenye wako responsible kupitia MP hii barabara hii bridge yote itengenezwe. Hata kama itawekwa tu hizi machuma za kuzuia watu kukufa hapo. Juzi tumeona mtu amekufa hapo. Tumeona watu wengi sana wakufa hapo. Igeria rĩa gukinyira atongoria a mwena ũyũ hamwe na honge iria cirũgamĩrĩire waki wa barabara nĩrĩringĩte ihiga, makiuga rĩu megũthiĩ na mbere kururungana kinyagia rĩrĩa magathikĩrĩrio na ndaraca ĩno ĩthondekwo. Tuthiĩte gwa kura gwa Kenya gwa kera kũrĩ mbunge itũ na andũ acio othe na gutiri kĩndũ tũrĩtuona. Maga gũtũthondekera wiki igĩrĩ tũrĩkomaga haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.